Kinira kuga no nginya 3% no nginya hituke na andu aya mena indo aya middle class ya professor nio mararega kuruta nigetha wa uria munini ateithike na kuiga this guko kwina employment tondu thiini wa waki wa manyumba macio no gukuoneka mawira na ningi thirikari na mbeca kae gukiruta mbeca. Nyabe kwaza hutie hau ha waru ndonire Facebook ni kuri group nyingi cia farmers marauga ati maretha mbegu cia waru ni ciagite na waru ri urauma Tanzania ati marori mararugama guku matrera tutiraiga ni uru no ni tuyurie kiuria atiriri Tanzania tuhenga itu exportire gasi turie waru cia Tanzania ithui Kenya niki tura export ku no tura import no ithui gutie kindu turendia kugo na balance of trade cituri turio bado na deficit eyo ni challenge. No njuge horo uyu wa housing ni wega president ni ahingurite ndereti ino na ni turahota kumiaririria na ni wega ni rathuthurio no ni ndarora passion ire president enayo ndireoria what is his interest tudiri mundu egoko ni tuwi uria brandetwo andu ni mugaga ti mwega na bia bra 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 no ni aronekana he's overzealous uria arami protect ni ta he kindu ararira hau ni andu meigaga is it a vendor driven project ate we niwe ukurira hau arafu ri ware ithu tutigona guku na mathina njuge nie ndereirwo kivira kundu gwetagwo Fort Jesus Estate na ne babanjiraga nyumba icio ciendagio ni HFCK 207-208 ni wakirwo iria cia raira na haria kianda na nyumba icio ona ugavi wacio tutiamenyire uria wathire reri nayo iraka gugitiga gukora ati nyumba ireri-ini o kivira kiu riu nyumba ruthingo ni rururaga reri nyumba icio ugavi kware no ungumania nake PS hinga goka atiriri mbeca ici muraruta 3% o mwaka thirikari gukorwo na 108 billion akaiga icio ri developer arikia nyumba nicio akamba amurihe amnengerwo savi koguo weo na wenda nyumba maina no ukurihira nyumba yo mortgage koguo isi we are pulling together the resources na professor ugatiriri ithu twacogorire gukorwo twi capitalist na tuna tugithoma tuiguaga Tanzania itigitwo thutha ni undu wa ujamaa ya Nyerere ithu philosophy itu ni iriku na ideology itu ni iriku ithu twatwire twi capitalist matirore nginya interest rate uria bengi iraheana maruni mundu ukaigwa ati wawora na HFCK thikuciaga ni HF wawora ari these are the benefits adu igio na buruburu ku estate icio cia kirori ogwo noguo mahotire kwigurira micii ma retirement home guto force ati no mwaka igurwo na ithu tukorio what is his interest na njokiri gatho chairman wa finance committee kuria Kimani arugire ati ohoro uyu ni uku discuss ringi tondu out of 84 submissions marorete 74 ni mararegana utingitweka ati public participation no kuhuthira mbeca cia thirikari uririkane andu my recess koguo ayo no maraheo allowance maikarite hau mbeca cia thirikari ni irahuthika no ati horo cio teanirio koguo president ona akorwo ni watwirite ati ni gwakorwo na housing iri ni sawa ni ugite manifesto na andu makihurira kura ririkana ona the general public utire na mbeca ona ngiri imwe urauga kana magana kenda hena mundu uraigwa ruo andu ni maiga mena nyumba ciao sometimes ni wega go sit back ugathikiriria uria andu marauga tondu nyumba tiwe ureyakira Mr President urakira Kenya na ni mararega ndwambe mucoke on the drawing board ye muwe okay andu aya tukumaingira atia but for now thirikari ironekana ta vendor driven projects ireka itire priority ni tari ukona ri fertilizer irarutirwo zero rated riu ira classify VAT exempt supplies ko fertilizer no irithi iguru na bado iyo ya 3500 andu ingi matia kinyanirwo niyo ko president ukiendaga na maundu maya ma brick and mortar ma grand projects abai turore atiriri ona ngaragu andu ni ahunu andu mahuna ni magutiga hasira thank you Julia uratanya guko withia tia professor ni tondu ndeto cia ri kinyite twatiga ni wiki imwe riu finance bill ino urone ihana ate na woni waku ni uriku wendo waku ni uriku kuri maybe member of parliament or ni omena kigo kia moisha thino adeto gwiciria the first undu twagirwo gwika twambe twitikire atiri bũrũri ni gwaka turaka tutiga kwa assume ino ni America kana Russia kana China mabũrũri maria makuru ni bũrũri munini twambe turore uria twikite mwena wigi housing tondu nduga atiri muthuri umwe wa Canada ri twi mucemanio kuria Ngeretha ri undu gwitagwo Wilton Park ajuri atiri professor turi mwambiria kugia mwena African Union mwena East African Community mwena IGAD mwena kiria
are you sure muti kugwirwo ni nyamu ici muraka? You are going to collapse under your own weight. Murito hire ta kinyumba mwagwa. Riu na ithuĩ gũkũ rĩ twĩna mortgage cia mabengi, twĩna cooperative society, na wathi cooperative society kana SACCOs mbeca iria igĩirwo nĩ mũndũ agũre broti nĩgetha akĩre andũ ake. O kũndũ gũkũ twĩna civil society organizations iratengeria ũhoro wa mĩako. Ũmenye twĩna Habitat gũkũ ya United Nations na ĩkoragwo ĩkĩhutania na manyũmba. Twĩna marũni ma individuals, mũndũ ũroya karũni gake kana tũbeca twake eyakĩre. Ũguo nĩ tũra overburden sector ĩmwe. Twagĩrĩirwo gũ streamline na mũngĩgĩa na policy ĩmwe mũndũ wothe nĩ mekũmĩ understand. Legacy ya arutwo ĩrĩa ĩgĩkorwo njega mũno ya housing nĩ legacy ĩrarora mũndũ ũragũra nyũmba Mũthaiga na Kareni, mũndũ ũragũra nyũmba Buruburu na Donholm, mũndũ ũragũra nyũmba kũrĩa gwitũ mũjini Murang'a, right? Na mũndũ wĩna nyũmba yake kĩũmbe kũrĩa Gacarage kana kũrĩa kũngĩ ĩgĩcagi-inĩ. Policy ĩhutĩtie Mũkenya wothe tondũ koko ĩna ungumania na ensure atĩ Mũkenya o harĩa arĩ wĩ wĩra na atarĩ wĩra nĩ akahota kuona kĩruru harĩa ciana ciake itikaurĩrwo nĩ mbura. No policy ya kũrora mũndũ ũrĩa wĩna ngiri ithatũ, tondũ ngiri ithatũ nĩ mĩcara ya andũ amwe gũkũ Kenya. No amenya ũguo tondũ ndarĩ Ethiopia Industrial Park ndirakora Mwethiopia arutĩte wĩra mĩaka thikũ 30 ararĩhwo $30 wagayanio ũrĩa iragayanio rĩ iroka ngiri 3,900. Rĩu marakĩnjũragia rĩu kũrĩa twa University Kenya rĩ nĩtũgĩmũra Kenya mũndũ wa thĩ mũno rĩ agĩrĩirwo kũheo ngiri 9 irorete 12 kũringana na thirikari. Ũguo ngiri 3 ti tũbeca tũnini twakwaria ũhoro watuo na nĩ ti mbeca nyingĩ. Tũkwarĩtie ũhoro wakwa gũthiĩ China. Ũngĩthiĩ Beijing gũtirĩ mũndũ tarĩ nyũmba tondũ that's a socialist country na nyũmba ciothe nĩ cia thirikari ti cia individuals. You are allocated. Wanyita ũkarokĩtwo. Ũkoro ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ niĩ rĩu hau hana tondũ ndigũcia no classify ta mũndũ mũkĩgu na ndikehũre gĩthũri rĩ ũngĩgiria atĩa kĩhumo kũbangira mbeca ici kawĩra ati nyũmba icio ciakwo ciothe ngagũra harĩ igana ngagũra 10 harĩ igana ngagũra 10 ngacoka ngakomborithia kana ngendia hũre biacara na nyũmba irĩkũ icio. Rĩu niĩ ona mũnene ndegũkorwo akĩmenya tondũ rĩrĩ gũthi Njoe wa Njikũ, Njoe Nyokabi, Njoe wa Ngeci witũ na Njoe Nyagũthiĩ na Mwĩkari ikũrĩa ngũranĩte na acio angĩ tiguo othe ndĩmarokete nyũmba irĩkũ no nĩ ciakwa tiguo tondũ nĩ kũhota kũrĩha otikũhota kũrĩha tiga gũthondeka avenues cia corruption tondũ nyũmba ici cia kũheanwo na ũcio ũti ũhoro wa Ruto nginya Uhuru mũthenya ũrĩa waugire atĩ nĩ ũgũtwakĩra nyũmba ithuĩ tũtigwakĩra atumia aitũ hau nĩho twatereire mbaũ tondũ nyũmba nĩ tũkũhota gwĩkĩra na nĩ tũramenya wega atĩ ndũraka nyũmba nĩgetha ũteithie mũndũ wa kawaida nĩgetha andũ arĩa ũkoragwo nao ma supply dirisha arĩa angĩ ma supply ceilings arĩa angĩ mathondeke icũhĩ cia mĩrango arĩa angĩ marehe mahiga arĩa angĩ maite mathimiti nĩ ithuĩ andũ a kawaida andũ a itonga tũrethondekera kĩ tũbiacara nĩgetha tũite mĩthanga tũite nĩwanyita. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ tweherie ũhoro wa nyũmba cia imposition nyũmba kana ona tiga rĩu 3% ĩno ya Ruto even the whole policy ya housing ya gwakĩra andũ tarĩ kũrĩa andũ aigua Murang'a tũgwĩka atĩa nyũmba icio ciothe tondũ ruta andũ icagi-inĩ Kĩrere rĩ ũmarehe Murang'a town rĩ wakĩra andũ nyũmba irĩkũ kabisa. Nĩno tũgũthiĩ na mbere na kũmĩaria mũno Justina nĩ tũinĩkĩrĩrie nĩ mandũ matikũrĩtwo gĩcagi-inĩ no mĩario-inĩ ya president akuga atĩ akwĩraga Omtata atĩrĩrĩ atĩ akareha nginya in processing hub. President mũno hena kĩũria maroria atĩ Mumia sugar nĩ hingĩtwo no nĩ tũrona sugar on the shelves karĩmira kwĩrĩkwo atĩ gũtira produce no nĩ he kĩndũ kĩrendio. Koguo nĩ amenya atĩrĩrĩ president akiuga atĩ industrial hubs rĩ industrial hub nĩ gũthondeka ikombe ici ngũ ici kĩra kĩndũ atĩrĩrĩ nĩ kũrerwo atĩ heo 2 billion ya gũthiĩ around no gũthiĩ auge atĩrĩrĩ ndathiĩ kwetha investors arĩkũ na hĩndĩ ĩyo rĩ thitima ĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũra anything kana kũ invest Kenya. Foreign policy yake na nĩguo na other countries ireka
tukamba tugaikara advance kindu tuguthondeka na za magiokari makore ni undu twikite ona matigothie gwethwo ni ithu bakuona uria twiki kiuga ni tureka industry raw material ni kado ni ndatumire kiria ikoro decriminalized shivo icio strong kana tissue ikagia je twishire in terms of manufacture no yo makoro ko ni ati Kenya mama teithiri Prof tuinuke ni no ngatho gucokeria karaya ni ukorwo athikiriria na eroreri othe handu mari ngatho na ndekiuge Kenya ni kurugama Kenya ni ya Ngai Kenya ni ya Ngai mutige gwikira heho tondu no turageciara na tuticiaraga rime we are clear a holy nation we are a holy nation. Thank you. No wega na tikuria muraga kuruta mbeca no ungijira ati tugwake demu nigetha mundu wothe Murang'a akagia mai na arime ni ona mushara wakwa nuthu ni ngukuhe aya tiga ru taxes cia kwirutira hai harambia riki what is the concept ya harambe yeah. Thank you. No wega tuonane mahinda macio mai thank you muno asante sana tumana Justina wa mai na tumana Professor Bira Kagwanja kuma kuria county ya Itanga kuria mwena wa Murang'a toko ngiumite ndo alake na iyo riu ri twakinyia hau ri no sisi mwaro wange thia kurwa kiorera mwaro ina Justina ndagutwa ina kiria Murang'a turiu